Thutha wa ndũgamano nene ĩrĩa yeyumĩririe gatagatĩ ka mwena wa mũng'ethanĩro na maabitha a borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Azimio mũthenya wa Sabasaba kiumia kĩhĩtũku mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ũmũthĩ Raila Odinga nĩacokereirie rita rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ. Raila hambire mbathi ũkui wa mũingĩ kuma gwake mũciĩ mwena wa Karen nginyagia thitĩnji-inĩ ya Kencom agĩthiĩ mũcemanio gũtũgana na gĩkundi kĩa atumia mũkawa-inĩ ũmwe taũni. Raila augĩte aingĩrire mbathi ĩyo nĩguo kwĩyonera mathĩna marĩa Kenya makoretwo makĩgerera nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre thutha wa thirikari kuongerera igoti rĩa maguta. Tuliamua kuhisi vile wananchi wa kawaida wanahisi kila siku. Wakaniambia unga 250, sukari karibu 500. Wakaniambia mafuta ndio hiyo, kodi ya nyumba ndio hiyo, karo ya shule, haya yote kwa hivyo imekuwa adimu sana. Oho nĩacereire mĩcongo ya Tom Mboya barabara-inĩ ya Moi Avenue na ũrĩa wa Dedan Kimathi ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ya Kimathi Street mbere ya kũingĩra mũcemanio na atumia arĩa gũtũnganaga nao. Alafu nikaenda pale kutoa heshima kwa marehemu Tom Mboya. Kisha nikaenda nikatoa heshima kwa marehemu Dedan Kimathi. Alafu sasa wamama walinialika hapa chakula ya asubuhi, breakfast, ambao wanajiita ni matractors. Akiarĩria mũingĩ, Raila Odinga nĩoririe mũingĩ ũrĩa kwĩyumĩrĩtie kũmũthikĩrĩria gwĩtĩkĩra kũmũnyita mbaru harĩ ũngania wa thaĩri cia kweheria President William Ruto wathani-inĩ, akiuga ihinda nĩ ikinyu wa Kenya kuoya wĩyathi wao. Sasa tutasanya masahihi milioni 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua, ili sionekane ya kwamba Raila anaongea tu peke yake, lakini ana watu nyuma yake. Oho nĩokĩrĩire na njĩra nene ndũgamano ya mũthenya wa gatano hĩndĩ ya mĩrũrũngano thutha wa mũng'ethanĩro wao na maabitha a borithi, akiuga ngwatanĩro ya Azimio nĩ andũ mendete thayũ. Oho akĩũria borithi kwaga gũthiĩ gũthoga mĩrũrũngano ĩyo. Sisi si majambazi, sisi vilevile si watu ambao wanataka ugomvi kwa sababu ya ugomvi. Tunafanya kila kitu, tunafanya na sababu. Tumesema Wakenya wana sababu. Nĩakinyĩrĩirie atĩ mĩrũrũngano ya Azimio ĩrĩa ĩtanyitwo mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ no ĩgathiĩ na mbere thengia ya mĩkana ya thirikari atĩ magĩrĩirwo nĩ gũikio ngono. Huyu jamaa anajulikana pale yeye natoka, kila mara yeye ananiwinda kama mnyama. Naambia yeye Mungu iko na sitarudi nyuma. Sasa tumesema siku ya Jumatano ngwatanĩro ya Azimio nĩhithũrĩte atĩ nĩbangĩte mũcemanio ũngĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.